Ngatho cia mwanya mwireri ngunyite ugeni muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na mwena uyu ngitwe na Luciana wa Central Media na twacokereria hihi tuko tukiriria maundu maria magikoretwo magithie na mbere guku nenda-ini cia kinyaniria na Akorino ri nemanyitithaniria bururi biu nematunyitithania muno makiria na mwaka uyu ngwiciria ni wa Akorino na ngwiciria ugithi kurikirira ukarikia no hotani tondu ni mahurirwo bara nyingi muno nio marehura ni utwiritie ndeto ino ri nio Akorino no marehura o enye nio marehura no ke ngwire kindu kimwe mundu utari na bara ndari handu arathie na bado bara no ikorwo ni Ngai murakaru nikio kuragia bara na bara no ingirariwo ni warakaru kana Ngai murakaru riu ri maundu macio tugutigira o na Ngai riu tukoririe maundu maria marathi na mbere na ndeto ni nduturure na ndeto cia Akorino ciambiriirie ino video ti ya ku discuss ya Akorino no ni ya ku discuss maundu makoretwo magithie na mbere na ni twambiriirie na mundu gwitwo Zebedio Bedi haria na remo icio ndatigire andu makiuga kire kanyeki-ini na Zebedio Bedi kesi yake ne githiete o wega thaici tutirigite kwaraniria no ni atumire kunyitane ni atumire bururi unyitane ti hanini mwanake ucio muno ndirenda kwaririria kesi o muno nitumiaritie anga muno channel ino nitumiaritie muno ino ndraririkana akiuga nginya agicoka akauga murauga ni turacokanio na mutumia wakwa na tuticokanitwo ni arokire arehera gwatiriri ndenda gutheria wacha nionge yeah but tukwihoka nie ngumendithirio wega ino menya he obed arapostire mbica na kairetu andu marambia kumwira kau ni kega kairetu kau niwe na kairetu kau niwe ate kahikie baga finally kau ni hega finally baga finally ni arageire kamundu kega ate ni muramachi ati kana kawa material ni muramachi na Akorino sasa kama mmematch atusiseme juu mmematch zi age maraugaga ate anga he no age mundu andu ingi na marani follow no andu ingi mara commentire hau ginya andu angi ni ma celebrity maumire hau magioka makeni follow only to realize that ni uri mundu ungi no riu ri ate ungi ni mundu ni uri mundu tukiuga hau ri ndeto-ini cia mundu gwitwo Zebedio Bedi na mwanake ucio ri marito mundu magikuyu kari mana kumbe magikuri okay tuthira mbere kesi ni ndimwendete na eroko ni kura ni twaragia muno o nda muthondekeire poster event by the way tondu athondekete poster na thimu ikimwira aca ni tuthondeke poster njega anyway muthenya wa kwariri neke ndo thiko ithano hituku mutumia areyumiria haria TikTok na areta aposto someone muthenya ucio etagwo Miri muthenya ucio etagwo Miri thutha kuhunjangia ndeto niguo arokiria renji ya bica ata aposto andu mahota kurigwo kaida tucio yake hihi cia kumu introduce aposto no ni agitirendio biu na akiyumiria haria na akiuga ndegukira ringi ndegukira ringi ri reason being at one gospel musician by the name Hezeh uria ni muthuriwe kuringana nake kuringana na mutumia ni muthuriwe ithi tutioi wira marriage certificate tioi good kuringana na mutumia ati ni muthuri wake na ni magite nginya kana na mutumia ni arakarite niki tamaga arakarite ugaga atiriri nie ndi munogu ni mucangeire muthuri wakwa muno na reke ndimwire muramucangeire milioni 1 na 1.5 arathi arenda tuhiki arambia guthie thibitari ndi scholar mutumia agitariria ri ona atariria ga muno akauga atiriri ati mundu gwitwo Hezeh muthuri wake ri hindi no bia ciambire gucangwo ri riu ni hari murwaru muno no ndi amuririe ikinyeta cigana akirore cia kinya 70 hau no wala kile hau ni hega na akihona na kiambia kuhona mwenye ngecemania nake aumete kahinda ahonete na riu thina nduri hau thina ni ati muthuri uyu ni umaga thibitari
akamba agathie agacoka ningi hwaini ri agacoka gitanda-ini riu ningi magacoka oni-ini gwetha ki no riu ri mutumia ni aracokire rekwo interview aratheria ndeto icio arauga atiriri muthuri wake ri ni acangithagirio thibitari riria acangithirio thibitari ria mbere ni mubeari akana ngirigana ria kindu ona ngirigana ria kindu ri thutha wa wiki imwe akiheo rutha no Karangu ni amwirite ni guka macangithie ria kiyuria he nyinuke ona hetwo rutha uguo ona aiguite Karangu ni aroka gucangithia ndingeinuka ni ngumweterera ku akiona kerekerua togoro mbeca iria cangirwo nie ndiyo no togoro mbeca iria cangirwo hihi citiganite cia ndawa na cia kumuruta thibitari no kindu kiria kiramakiri ino amenya ati thibitari arahetwo security ari na borithi igiri ari na borithi igiri gitanda-ini imwe yau mengi gacoka ciaki ugiteri mukugitira murwaru kana mbeca mugite murwaru eni no public figure ati andu maraithia makaigwo karumu mutiretagirira hari andu angi mareterera maigagwo karumu mageterera acio methini mauma mukaingira karumu acio angi makaingira koguo na thibitari ri ni marigagwo muno mundu uyu kaharu no menya ona ungikorwo who is this person ru ngwiciria nikio after kuheo rutha after ona ena biru ri akiheo rutha akigia time ya guchomoka agithie mutumia wake nake uyu wake ari miriri agikimufuata akimenya ati angekirite hudi na kofia gathe-ini ndari kiremba agithie kiamogi agetha nyumba nyumba on compound riu ri guthama kuri uria wa mbere kuri wa keri kiu wake na tiro wa mbere au ire tubece kuri wika ngwiciria athire kiamubia ika athire kiamubia getha kanyumba makira indo cia nyumba agitonya gicoka ku thibitari Karangu agiuka magicangirwo ningi magigetha mbeca ure mutumia uyu ri nie ndirona he undu ndirarora ngona atiriri anga onake ni akenire to ndaririe hindi iyo tondu arakiaria rita riri niki ni ndiroria atiriri mutumia uyu ri gitumi giake gia kwaria niki akiaria ri tondu ni nguona tari riri ni atige gutwira gitumi ni na tikujaji kana kiri no mundu ni akirira itia maoni make ri ni ndirona tari igua uru tondu ngwiciria mbeca iria ri esiragia mekuria nao na muthuri nake agithikia mumbi agu ngwiciria mbara yothe yumite na giakumakania ri ati onake ti mutumia wa mbere tamaka tondu ni turakionia video ya mutumia wa mbere no hena undu ungi bado we ni arorithia atiriri koraki mwambaga tondu naheo tubesa we arauga aca thutha ona wakura na tubesa tutu ri muthuri wake aracokire atari tiga tibia atari aroka aramuona mwana ucio nake ti wako neho marugaga DNA arauga atiriri tuthie DNA muthuri arenda guthie DNA na aragire mwana ni wake mutumia akauga atiriri mutumia we arenda birth certificate ya mwana ikona ritwa Hezeh ngwiciria arenda kana gake no meke yothe ari kwindangia kirite we no ndeto iri ona kiriga tondu ona ungithimira ndeto yo wega ri mutumia uyu no arauga ati muthuri wake ni mu macefefu niki ni hutagia na andu ni maroneka ni andu mendanite to mutumia uyu ni aratariria hena hindi anyitirwo agikara borithi thiku 4 Hezeh okire na nguo oiria ati nginya kiremba kigite you know love is a funny thing ni andu mendanite uguo no wona na ruo ruo ni ndikumujaji muno ni ruo rwa wendo no reke ngwire mutumia uyu makionana na Hezeh ri kindu kia mbere arateta muno ni undu wa hiki na akauga ati muthuri wake hena muhiki urokire inbox yake aramwira Hezeh ri aramuheire 150 na arauga ndangihe miri kindu muhiki akimwitira inbox ende ko kiurikio kiramurakaria no arakio ni mbeca kuri uri akariganirwo atiriri aingirire mucii muirige she trespassed into that relationship. Me, I won't talk about that. Ndira kwa maundu macio toni. Njega sana enda guthie. But mutumia uria wa mbere ri ni ndironia video yake and you know she's so calm and collected na we ona ndari na thina ati gukorwo muthuri wake ni oyanire na mutumia uyu ungi she has no problem na ako akiuga ati muthuri wake ni provider na hindi ya muthuri wake ena cio ndari ya guprovidera ciana ciake na ni aroraga ciana ciake wega oguo muthuri ucio ri ni nguona heo gitio kiria gigiake ndeto icio ti agikureho online
no riri madamu ni arateta ati muthuri na kahiki kangi no riu ri uri ku wa keri wa keri ni ngauga atiriri no menya andu maticenjagia matangienda gucenjia o riria mundu agukatiira na ni ahikanetie ri waingira hau egukwira we niwe thayo wakwa kuria ndire na thayo no bado mundu mutangi ni mutangi no riu njurie kiuria kimwe ri we wokire ukiingira muci wene uyu wina mutumia niki gikugiririria ati ugirie mundu ucio athie ona ukumugiria na authority ri kuna we already wi kwene ona no hingirire ona no hingurire alafu njurie kiuria kingi atiriri athuri mwinama aria murerora haha mugiraga atumia akeri niguo mugie thayo kana drama mukiongerera muci riu ri maundu macio ri ni maundu makome maritu na topic ni andingienda kumiaria natakwirwo ndira support but you know ni ukoragwo na maundu maingi na itonete hiko nyingi especially polygamous ikigwa na ciagwa ri mustri tuigua side ya mutumia no ti athuri ingi metikira kwiyumiria kwaria ugo that topic I would leave it kuri andu ta wa muratha ni personal opinion because we are entitled into our personal opinions. I think society niko hete men options but women are not given options no na tungioka haturehana iguru rĩngĩ muthenya wa muthi ni wandakari na ni ndakurakaria we ni tohetwo right ya guthi gwetha thayo no ni o haha ndiraturĩrwo ri society ĩnjĩraga ubatie guikara hau reke muthuri no maundu macio ti ma video no ino video yuma ya mohoro tieta ni ya vlog but you know you're right in whatever you say na gidi kuongerera kana dute ndienda kuingira topic ini muthenya wa umuthi ni turi meria ringi ena third person twende twambie kwa agio na ni ngugutindika sawa siwangiota kidogo spice video sawa haya ndi wega uguo urauga no ndeto ino ya ahiki gukona ahikie athuri gukona ahikie riri yaumire ku na ni haya tukire ni njuru tondu hindi ya tene ri kana hindi ya maithe maitu ri atumia nio methagira muthuri gacungwa kana mutumia wa keri niguo is that right then came the mzungu na agiturehera Christianity aturehera Christianity ri ni ayokire na maundu maingi na agioka na maundu ma monogamy how is it that monogamy yokire na Christianity na dikoda ugutikirika ni thoni ndikana iri kuo no kirika ni nje kuri andu ta Solomon mari na atumia ingi ni kuri andu katha so ndienda kuingira maandiko ni to ndirishua ko ndishua no njariririe but how comes is this really in the religion ama in the culture tondu muthungu ni okire na maundu maingi okire na the religion na gioka na culture tondu no hota ru uhoro wa uhiki iyo ni culture ya uthungu ndiriki hiko-ini so rere ona kirikanio ni tukirora ri ndonaga handu mutumia wa Solomon ateithirie Solomon gwaka temple riu gwiciria Solomon ari mutongu muno a provideagira atumia yothe mari kuo riu tha ici ri na tina oru ri muthuri ni arenda okay athuri acio nigukiuga ni situation tondu tiyo situation yakwa tha ici no athuri ingi ni urona ni marenda support ya mutumia no riria magia support iyo ri magetha angi aingi na hauja no ni ngiuga atiriri akikorwo ni urenda gukorwo na igiri mapampe tasia Bible sokerera culture tikana na religion tugithie ge culture we uthukume biu tutigathie uthungu we no ru twakinya handu kanjokia the culture we reke kaundu gaka twambiririe kuma kiambiriria ne wega biu ndirarega but one thing I'm very sure of it will never work tondu wa riri ni tuonete andu aingi mena cio na nginya matiambitie from scratch we had a billionaire wakuire na tuweka kuheana example na family yene no he billionaire mugunda wake urari na kiria na guku na guku Kagundo Road mugunda wake kwa tuikaga andu maingatu mwiro eringo ciana washikanisha na ari na atumia ndikana mariana do you know these women ona atakuite nona mutumia nga wake irenga wa gatatu ehingeire nake nyumba ndakonwo ni ari angi so me think the problem is women the problem is not men women ni makoragwo na kaundu gaka ka uiru ona ungi ma provide rothe no marirehe competition kuri urenda kwa outshine uyu kuri urenda kwa outshine uyu so I don't think the problem is men. If you are a man out there and you want to live long I'm a woman and I will tell you women are dangerous. Keep away from women. Women are dangerous and they keep away from
women because I think we have seen women do the unthinkable because of love. A man. Yeah. We recently saw a certain politician from Kiambu. You know, hata amejengewa home, amefanyiwa nini, and the husband ali. Imagine pia mimi hata unibaie island na uniletee wa pili bado tutasumbuana. So it's a jealousy thing. Yeah, it's a jealousy thing. Yeah, like let's say we were created like that. Ona eva ingekora ona tiga ugo. Na wewe haya tutikire kare moya zamba turari agera. Tuna video. Guys. Tumaliza video. So, ni bado basi ndi dikomaria rigi. And tutakomehawa maingi. Tushamani in the next video.